Gukore mitambo-ini ari kio kiigaga na ithuĩ mũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Gũkũ nĩ thaa 3:16 Ndukĩrĩ kũrĩ andũ marathi toro thaa ici. Kũrĩ andũ marathi gũkoma thaa ici. Nĩ kũrĩ andũ hihi kwao nĩ hĩndĩ mararĩa ranji. Itũ nĩ tuokĩra tuonete Ngai na maitho. Kĩho kĩa muoyo nĩ kĩama kĩa Ngai to mũhaka ũkĩre. Kũrĩ andũ marathi kaenda wao ũmũthĩ. Kũrĩ andũ magereire maũndũ maritũ mũno. Nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ 6 ya mũgwanja akĩhurũka na atemaga njĩra iria-inĩ. Na maũndũ maya mothe tũtiaragia tũtekũmenya ũguo tũrauga. Ithuĩ nĩ tũĩ ũguo nĩguo kũrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgoka ũcenjie ũndũ ũcio ũtũrute thĩinĩ waguo. Amen. Andũ nĩ mohĩgire mũno nĩguo gũkĩra meciria mao. He maandĩko maugaga kana rwĩmbo rugaga atĩ ũũgĩ wao makĩninaga na ũũgĩ wao andũ makĩninaga na ũũgĩ wao ene. Thĩinĩ wa Thaburi maandĩko maugaga kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Tũtirĩ twamuona no nĩ twĩtĩkĩtie maũndũ marĩa twĩkaga twamũhoya nĩ atũcokagĩria mahoya na tũkamenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga ũtũshare ũtũsubscribe ũtũraikĩre na ũtũhihinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell. Coka twandĩkĩre thamanji hau thĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na mũrĩ aira a ũguo atĩ nĩ mũthuri mũrata wakwa na nĩ mũheani wa ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesũ. Ingĩmwĩta mũtungatĩri ndikoragwo ngĩhĩtia tondũ kanua-inĩ gake nĩ kaumaga ciugo njega o iria akoragwo ekĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩngwenda akũgeithie akũririkanie marĩtwa make. Arĩkia gũkũgeithia na akũririkanie marĩtwa make nĩ ndĩramenya ũmũthĩ nĩ atũreheire mũgate nĩgetha tũũkĩe kũrĩ andũ aya tũrĩanĩre hamwe na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩguo nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake tũngĩũka. Feel at home. Thank you sana. Wĩigue mũciĩ gathuri. Thank you mũno. Good. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ kana mũtwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Nĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai James Wawero wa Kĩmotho. Na hunjagia ũhoro njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Jesũ na nĩ kũrĩ Roho Mũtheru. Yes. Karibuni sana nĩgetha tũigue ũhoro wa Ngai. Andũ ona nĩ ndiramenya ũrĩa nguga no nĩ ndiramenya ndĩigua thĩinĩ wakwa he ũndũ Mwathani aharĩrĩirie. Na twawanjia no gũkũra tũgũkũra tondũ ngari ya roho ndĩtindĩkagwo nĩyo ĩtwaraga. Na ndĩbataraga atĩ ingĩra hau Rubis. Ndĩbataraga tũtinde tũkĩaria maũndũ maingĩ. No nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mathĩrĩirie ũhoro ũrĩa twaragia nĩgetha ũteithie ngoro ciao tondũ ithuĩ ũkorwo he kĩndũ kĩna tũteithie nĩ ũhoro wa Ngai. Na korwo tũtiũthikagĩrĩria kaingĩ tũtingĩrĩ twateithĩka. Ũhoro wa Ngai ũhana irio ndũhũnagwo. Ti mũndũ ũngiuga arĩire 1920 kĩrĩa ng'ombe ng'ima na kĩrĩa ngima mũtumba ndarĩ na kĩrĩa mũgũnda mũrĩmo wa nyeni akiuga ndakarĩa rĩngĩ. Ũhoro wa Ngai ndũhũnagwo. Na nĩkĩo andũ arĩa mambagia ũhoro wa Ngai makaũtigĩra nuthu nĩ mathĩnĩkaga mũno tondũ no ta kwanjia ũndũ na ndũrĩkie ningĩ ũgathiĩ ũkanjia hangĩ. No andũ arĩa marũmanagĩrĩra na ũhoro wa Ngai mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru nĩ mateithĩkaga. Yes. Ona he maandĩko maugaga atĩ nĩ kũrĩ indo ithatũ citaiganagia ona nĩ inya. Mbĩrĩra ndĩiganagia. Mbĩrĩra ndĩiganagia. Kaburi no anga kĩihũraga. Atiihũraga. Mwaki no anga ũkĩre waihũra ngũ. Aca. Na nda ndĩihũraga. nĩ ciugo ciaku ndĩrekĩra hinya. Amen. Ndũngĩrĩa ng'ombe ng'ima na makũnia matatũ ma mũtu wa ngima wĩru nĩ ndahũra ndikarĩa rĩngĩ. Ũguo nĩguo ũhoro wa Ngai ũhana. Na ũhoro wa Ngai ũngenagia tondũ nĩ ũrĩ cama. Na ngoro kũrĩ ũhoro mwega ũtarĩ wacana na mũndũ no ũhoro wa Ngai. Tuoka tũkĩaragia nawe twĩrana atĩ Ngai ndahenanagia. Aragia ma. Ngai aragia ma. Na nĩkĩo Ngai endete kũgocwo na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Amen. Karibu sana mũtungatĩri wa Kĩmotho. Thank you. Ngai agwĩke wega. Amen. Twĩna ndagĩka nyinyi mũno. Nĩcio ngũhũthĩra. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhete ũgĩ wa gũcihũthĩra. Kahinda gaka nĩ gaku. Thank you mũno. Ngoro citũ nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya. Ngoro citũ nĩ irenda ũhoro wa Kristo. Na nĩkĩo Ngai akũhete kĩheo kĩu. Nĩgetha ũtũmĩrĩrie ithuĩ
nigetha umiririe mwiroreri na uri muciari thank you na ni aciari maundu maria makoretwo makigerera cukuru itirakihingũrirwo ni irahingũrirwo ithu turakimenya kagina karia gagithiaga na Ngai ni akaheana na tawe wina ciana hakuhi 4 secondary egoro mundu lengi rona mwanake haha ni ndi muthuri wa ciana ithatu ni ndiramenya na ndina secondary ndina primary eri na thari anga ni nyumite no anga ndicoka ikai angindeithia Ngai agĩkĩenda gũkũhe kanini no akũhe no ahe ũheanaga no rĩu reke twambe tũtungatĩre andũ aya rĩu kau kangĩ nĩ gagoka ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ng'ombe ĩna mũrukĩ nĩ gwatagia na ihenya ona ingĩgũrũgĩrĩrwo nĩ ng'ombe ndungu kana hĩnju ĩna mĩrukĩ nĩ gwatagia na ihenya nĩngwenda kwarĩria andũ arĩa tũcemanagia nao tacokera hau ng'ombe ĩna mũrukĩ nĩguo mũiguto ĩni ĩngĩrũgĩrĩrwo nĩ ndegwa rita rĩmwe nĩ gwatagia na ihenya no horo wayo wothata kana maũndũ makuga ndĩciaraga ĩgaciara tondũ ĩna mũrukĩ na nĩ yacemania na ndume no ng'ombe ĩngĩkorwo ĩtarĩ na mũrukĩ ona ĩngĩrũgĩrĩrwo nĩ ndume 300 ndĩkagwatia ona ĩngĩtwara gwa veterinary ona ĩngĩthi gwa veterinary ndĩkagwatia na ndĩkanyitia nĩngwenda kwarĩria andũ arĩa manyotagĩra ũhoro wa Ngai tondũ rĩmwe nĩ macemanagia na ithuĩ mateharĩrĩirie na rĩmwe nĩ tũcemanagia nao tũkaruta wĩra mũritũ mũno tũkĩgeria kũmane kĩrĩa marahoya no Ngai arĩ igũrũ ndetĩkagĩra kũrekereria roho ũcio tondũ ngoro-inĩ cia andũ aya matikoragwo meharĩrĩirie na nĩ kũrĩ mũndũ ũcemanagia nake ngoro yake ĩrĩndĩ wamũikĩria mbegũ mũndũ ũcio na mũticokaga kuonana okorwo nĩ mũcemanagia na mũndũ ũcio mukoragwo mukiaria uhoro wa kutwara injiri ya Ngai na mbere ati kuma hindi twacemanirie nawe ni kuri Ngai na ni nyonete Ngai na ni tumucokagiria ngatho na tondu mundu ucio okire ehaririirie okire ahana ng'ombe tondu hindi ya ng'ombe ina muruki gutire kundu itatuhaga thiaga ikaingira mucio ikaingira mucio uyu igatonya uyu igietha ondume ingithie mihorerie uguo noguo andu a Ngai rimwe makoragwo mahana andu ane makoragwo manyoteirie uhoro wa Ngai muno no rimwe nĩ tũcemanagia nao matarĩ ready tukaruta wĩra mũritũ mũno na o enyewe no makoragwo marutĩte wĩra mũritũ nginya makanoga ndĩrenda gũtonyia ũhoro wa Jesu Kristo kĩrĩkanĩro kĩrĩa areheire arutwo ake kana atũmwo tondũ nĩ endaga maumagare mathi magatwarĩre andũ ũhoro no ndendaga maumagare marĩ ndurai ũrĩa amakorire kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 5 na nĩyo tũkũhunjia nayo mũthenya wa ũmũthĩ Luka 5 yaragia ũhoro wa Kristo hindi ria akorire arutwo ake mari kuria iria-inĩ magitega agikora andu anogu na andu marigitwo ni njira na andu ngina matiganĩirie ũhoro ni tondu wĩra ũrĩa maurutaga mari omu matari na roho wa undu ucio mareka Kristo akienda kuhuthia wĩra na tondu ndikwenda kwamba kuhunjia tutathomete ri na ni thuire muno kwarĩria eroreri aitu tutathomete kiugo kĩa Ngai twambe tuthome tondu maguga ni maundu maku ma kugira kana maguga no maundu maria hunjia makoragwo namo no ni ndamba kumarehe ngerekano-inĩ tondu kiugo kĩa Ngai ni ngerekano ni uhoro wa hĩndĩ ĩmwe Jesu ni oririo ni arutwo ake niki gitumaga warie uhoro uyu na ngerekano akimwĩra ti andu othe makoragwo metĩkĩrĩtio kumenya thiri cia uthamaki wa Ngai ona thaa ici tũraria ũguo no kũrĩ mũndũ ũtangĩnyita tondũ ti mwĩtĩkĩrie kũmenya ũhoro ũyũ tondũ Jesu amerire atĩrĩrĩ matikamenye mamateithĩke no ũraria ũguo Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũmĩtwo kuma igũrũ erwo atĩ nĩ kũrĩ andũ magirĩtio kũmenya thiri cia kwa Ngai tondũ kwa Ngai reke ngwĩre ti kũhoya mũno na kwa Ngai ti gũthinga mũno na kwa Ngai ti kwagana mũno kwa Ngai nĩ thiri mũndũ agĩa na thiri amenyaga ma agateithĩka na wonaga mũndũ ũtaragiĩka nikio hindi ria Jesu akorire arutwo akimenya atiriri ambire guikara rutere-ini akimerorera akiona wira uria marutite murito na maundu maria mageretie gutega makaga kunyitia akimenya ni thiri matari tondu wa mbere arutwo tikio matari na tikurika matarikaga iria-ini kuria gatagati ona ti thamaki itari kuu iria-ini no citingiaiguire migambo yao ona itingiakuhĩrĩirie neti tondu matiamenyithĩtio thiri iria mabatie gwĩka nigetha magwatie sorry nikio ndaria uhoro ndauga atiriri ng'ombe ina muruki no igwatie na ihenya muno no ng'ombe tari na muruki ona ngimethera ndume 200 ona kugie ndume raumire America yo haice cia Kenya ina kibini ndingigwatia no ino ina muruki
oneke kora kena mugoco bataga ikie rimwe tu karikie ne agia na ruciaro thiini wayo tuthomere kiugo gia Ngai kinjo giki ndona tari adults only ne ga tondu ni ndwiriri ndakurire muthenya ungi gikwira atiriri ni hinya muno mwana wa miaka ithi wa 18 oke ate athie kugugu oragie ni kikiigaga na ndakurie ngina ritwa ndangihota guthoma acoke kore ritwa riandikitwo na gikuyu kamburi ndangirithoma ritwa riu mathia gwetha tumaundu turia tutangimateithia no guku kwi mundu ukoragwo nyoteire uhoro wa Ngai okaga guku thiini agetha mitambo eno na agetha mweneguo na akenda guthikiriria uhoro uria urari kiugo kia Ngai Luka 5 na basa maguru-ini ni 11:72 eni irauga atiriri na gwikinya atiri hindi imwe kirindi kia muhatikaga gikigua uhoro wa Ngai ri Jesu akorirwo arugamite rutere-ini rwa iria ria Genesareti na akiona marikabu igiri cikaire rutere-ini rwa iria ruu no atahi acio nguyu ni moimite marikabu-ini na ni guthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi na kiagitonya marikabu imwe yari ya Simoni akimuthaitha amitware hanini yume rutere-ini acoka agikara thi akiruta kirindi uhoro ari marikabu-ini na atiga kwaria akira Simoni atiri tatwara marikabu haria hariku muikurukie ngara cianyu cia ndigi iria-ini mutahe ciunguyu nake Simoni akimucokeria akimwira atiri munene witu niturutire wira wa hinya utuku wothe na tutinagwatia kindu onaki no riri ni undu wa kiugo kiu giaku niguikurukia ngara iria cia ndigi no marikia gwika uguo magitaha ciunguyu nyingi na cio ngara ciao cia ndigi igituika na makiheneria aria marutithanagia wira nao mari marikabu-ini iria ingi ati moke mamateithie magigiuka makiuria marikabu icio cieriki nacio ikienda kuhorokera mai-ini nake Simeoni Petro ona uguo akiinamiriria maru-ini ma Jesu akiuga atiri tajeherera mwathani ni gukorwo ndi mundu mwihia rekie he andu ndenda rekie ni gatutigacoka ni undu we ona andu othe aria mari hamwe nake ni magitwo ni kigeganio ni undu wa ciungu icio nyingi matahite ona gwata Jakubu na Johana ariu a Zabedi aria marutithanagia wira na Simoni nake Jesu akira Simoni atiri tiga gwitigira ni undu kuma riu ni uritahaga andu na marikia gutwara marikabu ciao rutere-ini magitiga indo ciothe makimurumirira. Amen. Hinga giki no gitindo githoma I have closed it. Andu matinginyita mundu gwitwo Mbuzi matura Timoru ona ciana ti njuru ona ndoria marahoya athuri ona athuri wa mbere guti kundu mathiete ona ndoria marahoera ciana gutire kundu ithiete uthamaki wa Ngai ni thiri na hindi ria mundu wothe amenya uhoro wa thiri gutire kindu gitahoreraga aya ni andu na ni ndakwira mundu ungicamania nake ona atari na nyota ya uhoro wa Ngai ona ungigeria kumurathira ona ungimuhoera gutire kindu kingi gia thiini wake andu ni maragia muno rimwe makauga ati ni kiru ngina matura momu no kaigwa andu makiuga ati itura rino no ngiingira kanitha ni kumaga muno Kristo ni gutonya endaga gutonya thiini wa atumo ake no endaga gutonya na kirikaniro kia roho mutheru nigetha andu aya magie na roho nigetha undu uria mareka uhuthe tondu undu ukoragwo uri muritu muno na gutire kindu kiritu to horo wa Ngai ukiwario tari na roho mutheru uhoro uyu umaga na uhoro uyu umaga na ukarituha na kiria giothe uguthiaga gutega ugakora gutire kindu nginyitia nima no nona ngurire atire tukiambiriria ng'ombe ina muruki igwatagia na ihenya muno. Very true. Jesu acamania na atumwo ake amera atiriri mamwira mwathani andu ha no ho turarira
na handu wa noho turaire no riria Jesu amerire matonye thiini marike maingire ri matiagire na gukararania matonyire iria-ini oro riria mareira na riria mararite maingira kuu makigwatia o indo iria itamaiguaga thamaki ni ciamonaga mari iria-ini ona ni ciamonaga magiikia neti no gutiri ona imwe yategekaga tondu thiini wa andu acio ni kuri kindu magite thiri yo thamaki wa Ngai na ndacoka thutha ngwire atiriri kwa Ngai ti kuhoya muno na kwa Ngai ona ti kuhonoka muno kana kugwa muno kwa Ngai ni thiri na hindi ria Ngai atakuhete thiri yo thamaki wa Ngai ya thamaki wa kuria Jesu Kristo atangiheana kana roho wa Ngai akuguriria kuhe thiri cio thamaki wa kuria iguru uria wendaga nikio hindi ria ndakuria muthenya ungigikwira atiri ihwa riria ithe witu he undu rikoragwo rikiuga uthamaki waku wike uria ukwenda uria gwikagwo ku iguru rimwe gugekagwo guku thi to nginya gwikike to nginya gwikike no rimwe ni kuhoya tuhoya tukauga atiriri gwikike uria gwikikaga kuria iguru tondu nikuo gukoragwo na thiri nyingi muno ri itiharurukagira kuri andu othe nikio Jesu rakora akiurio ni arutwo ake atiriri niki murutani gitumaga maundu ma mothamaki wa Ngai umarie no ritu munene uguo akimera uthamaki wa Ngai ni hitho na ti andu othe metikiritio kumenya maundu maya nigetha matikamenye magaruruke merire tondu ni kuri andu mombirwo ni undu wa muthenya wa uru na ni Ngai wa mathiriirie uhoro ucio so Jesu ni arituhagia uhoro muno akiaria na ni athiaga kundu kuria kuonekaga ta gutabati kuingirwo na gukaingirika na andu aria maingiraga ni andu aria mataukagwo uhoro wa Kristo haha ona tungiaria ona tuhunjie uhoro wa Ngai na tucamanie na mundu utari ready na kwamukira kiria arahoya tukoragwo tukiruta wira wa tuhu no hindi ria Jesu acamanirie na arutwo amahe kirikaniro giki nio endaga manjie uhoro uyu nigetha magatwarire andu nikio hindi ria metikirie Ngai muno amatwara iria-ini maingira kuria thiini ri marikia gutega thamaki ri na tondu matiari na uiru ni raigwa ni mauga atiriri ni metire nginange mari ku kando na makiheneria ngina arata makimera ukai ni kwagira maingira marikia gutega ri Jesu amerire tigirai aya riu inyue thiini wanyu ndamwikirira roho wa gutega andu mutigocoka gutega thamaki ni muritegaga andu nao ni mariukaga na inyue ni muri maringagira ciama so uhoro uyu Ngai ambire kurehe Kristo ambire kurehe wingerekano tondu ni amenyaga we mission yake yathira no guthi no ni agutigira ya roho mutheru aya amatigira roho mutheru ri acokire akimera wira wanyu ti wa gutega thamaki ni kuri andu ahuri biashara muno na andu mekiara muno kia indo na ni kuri andu mekiara muno gia kugwatithia ona ni kuri mundu uri kiara muno gia kunyitia ngina arume aya maratwirorera na ni kuri mundu na ni kuri mundu wikiara ngina gia atumia ona angiuka no akwire ningirora mutumia uguo rita rimwe ndetiragia na ndauga mutumia kuga atumia niguo mutumia ungi hana uge ningirora mundu rume uguo ona hana atia ndangitiria fatani ndimurore no Kristo ni ararora kona atiriri undu tiguo njitiire mundu uyu undu no ndi ugarure mundu uyu arora mundu tetikitie Ngai ari na roho wa Ngai amurora uguo amwira ni kuri Ngai agetikia ni kuri Ngai akamutaha akamurehe uthamaki-ini wa Ngai no mbere Ngai ndangiamba gukuhe roho ria wa gwitaha tamba unjire atiriri mutumia wina hinya ati gutiri mundu rume ona umwe angirora uguo etirie ri Ngai angigeria kana Kristo kana roho wa Ngai agaruranie mundu uria atuike wa amutue muinjiristi ri amuikirie roho oro uria ati angiorota kamburi uguo amwire Jesu ni mwathani no kuga ngiuga amen wira wa Ngai no kuhutha ngihutha kuri andu meriragiria muno gutungata uhoro wa Ngai no ngina Ngai we mwenyewe ona uthamaki wake na kingdom yake ndimwitikiritie ari o process ini tondu ni kwenda gukwira atiriri mundu gutungatira Ngai na mundu ugatuika muthinjiri Ngai munene no nginya ambe ahuthike na njira ya uru Kristo akora Simeoni ari rutere-ini akimira ta thenga haria tetikira guthonga haha ndaramwira kiria aramwitira mundu nake tondu ndari na ngarari ri akiuma giuka gika hau arika akimwira atiriri ta ni turikarike mundu wa Ngai akiuga reke ndike akirikarika arika mathie kuria thiini ri kundu kuria gutari magitonya thiini na makiuma na indo icio kuri matura twitonya matura maria marathagwo ni andu na makauga guku no ngiiga kanitha guku no ngirehe uhoro wa Ngai andu matiwendete no andu maga kwenda uhoro ucio tondu ni kuri andu magiritio ngina kuheana guo mwene guku ni kuri na andu ahunjia mangihunjia twehere na tuikare thi na ni kuri andu moe Biblia eno kuma A ngina Z no matikoragwo na roho wa Ngai
wa gutaura maandiko maya na matikoragwo na roho uri ukoragwo rikitie ha wa guteithia andu tondu uhoro uyu korwo tutire roho tuguo twarikia guthoma na uguo tungiera andu aya atiriri kiugo kia Ngai niguo gikugaga no horo ucio ni twarikia no tondu Ngai ni endaga gutindikiriria matu ma andu maigue kiugo giake ri nikio wonaga kiugo kia Ngai ni kiugo no ni kiri roho theinie arutwo mari na kio tori andu ari angi makoragwo na kio ona merikabu ciao ni macitwarite kuria gubatie no ciathiria ini gutire kindu ciaumaga na kio tondu andu aria matiahetwo thiri ni Kristo nikenda kwira uhoro wa Ngai kuri andu mainaga muno na ni kuri mundu winaga hanini nguhengerekana na mundu umwe ni kuri murata umwe witu na ndainaga nyimbo nyingi muno ana ina karwimbo kanini kana kuihuria ngiathirire tene bururi wothe ukauga uguo niguo agatiga Ngai agaekaga atia andu othe makaina uguo ugakora mundu wina roho akandika rwimbo rwi rugima akageria gutariria uhoro wa Ezekieli uri okire thi no uri Ngai amwamurite kume munini ona kihe gitingithikiriria rwimbo rwake tondu uthamaki ni uria wotungati uria ri ndarari araheo thiri ni kuri undu wikikaga nigetha mundu ahote gutungata gukahutha uhoro wa Ngai mundu gwitwo kamburi ungiaga hitho na Ngai age gukwariria na Ngai akorwo agukiriire nukurituhirwo ono haice ndege ume bururi wa kuraihu ukiosamanie na ndungata ya Ngai Ngai age gukuhe thiri na thiini waku kwage muruki uragucia uhoro wa Ngai ni ukunoga muno kiugo kiria ungiheo ni ndungata oro yothe tondu ndungata ti imwe na tigiri no kunoga unginoga na thikio urona andu ni anogu muno ni uhoro wa Ngai no Kristo akorire andu anogu makiaga ngarari umuthi ni twasamanie tugukorana na andu anogu ha no nyende mage ngarari tugie na kaugucanio oro kanini kana tuga atiriri ng'ombe igiri cia samania na kiugo ndietiga kwaria ngina ndirikia to nikio gikuite uhoro wa Ngai ng'ombe ina muruke twamehinguragira mwaka rita rimwe ona ng'ombe yanyu no kondire ona nja yathiaga kwa neighbor igathie gatwarwo kwa ndume no thutha wa mieri kenda ng'ombe yo ni yaciaraga na ni ng'ombe tari onana na ndume ona etahinguragiru no tondu ihinda riao ni riakinya na ni batarite na ni aigua riu urugani ni wagia mwiri na ni gubatara ndume ithu tukorwo tuhana ndume athijiri yothe na hunji yothe aria wonaga kana heani akirira na andu aria yothe makoragwo tungicamania nawe utari hinda-ini riaku ria gubatara kana ukite guthima no wira-ini na no utari raini no wira-ini na no utakoragwo raini ndume ona ingikorwo etekwendaga yona ng'ombe yo no kwambararia ambararagia very true ndume na yarugira ona ingira kurugira ringi girio bata ni aikia iyo no kugwatia gwatagia na gaciara no tucemanie na mundu ona tutekurikirite muno horo-ini wa Ngai no thina uria mundu ucio kanaguo wa ufeel ugithie gukora mundu ucio angikorwo ari ready ni ukoraga mundu ucio ni ateithika ni gukoraga ni kuri andu mageretie guthingiriria horo wa Ngai na ni kuri andu ona mokire ngina githomo-ini giki gitu gikimarituhira na ni kuri andu maragia horo wa kuraho horo wa Ngai gikurino kwaza giki tuthomaga ni kiritu kuri mundu utataukitwo nikio na githomo giki gitu ni kihuthu muno kuri mundu utaukagwo nikie nakio na kuri mundu uri utaukagwo ni mahinda na mundu muhethiri ni Ngai hindira Jesu akorire arutwo na akimenya na makimenya thiri amwirire wira wanyu ti uyu wira wanyu ni wa gutega andu moke uthamaki-ini wa Ngai hindira andu acio matumirwo kiugo kia Ngai ni kiugaga andu acio ni marutire wira wari munene muno tondu andu aria mategaga Kristo ndamahirie uhoro wa gutega andu moka thiini wa andu aya kiria mabataraga ni mamukagira no ni kwamukagira mundu wiridi kuri mundu wi haha kamburi tondu ni ndiramenya ndagika ciakwa ni ciathira no horo wa Ngai tungiwario na mathaa 40 ndungithira ukorwo kwi mundu utari ridi ndangiwigua no arigia ngararia kwire hau muico ni ungiarikia ngikurikia hau hangi turikagia ni gucamania na mundu niguo ni ndakwira horo wa Ngai ona ungikorwo unyoteire atia ciana ciaku gutire kundu ithiete very true haya mutumia urageria kuhoya muthuri no Ngai ndangimuhe ungi thiri ino uria wake tondu gutire kindu Ngai athuire ta gutindio process-ini gutire kindu Ngai athuire ta mundu kinyitie ciana ta inya thata ici wina ciana ithatu na ndina ta inya kana ithatu no ati ni hindi ndirahoya Ngai ninge nyanjie muci ungi Ngai eka thabari ria kuheire kuma wina miaka 23 na ruwe na miaka 40 wina kihiko kia miaka 20 mutiganite mutumie kuraihu nake muthurie kuraihu eka mathabu ma kweheria ruciaro ruru nigetha akuhe rungi neiguaga akinoga muno ona ni aroraga wi kanitha-ini na akona ihoya riu ni wahoya na ni riega no kuhinga ni hinya no ni kuri ihoya rihoyagwo ria gucenjia undu uyu
undu ni huthu muno kugaruruka tondu no meciria Ngai acenjagia ma mundu na no mwiciriria acenjagia wa mutumia naguo mutugire na mukire wa muthuri Ngai agacenjia Ngai agakorwo ari ready ni kwenda kuga atiriri Ngai ndari na micii ingi aca tondu nake no arute wira muritu muno kwenda gwike mathabu mundu tani urorete miaka 40 ngihoya mucii thaa ici hena gathina ngikaruithia mwana kinyie miaka 16 ngakorwo na miaka 68 ahigicitha so ndina 70 mwana wakwa no agakorwo form 4 first born so ndina ite kindu ri ni ngakorwo ndiona twana tungi twina haha thutha Ngai arora wira ucio ri ni athuire kuruta wira wa muhiriga ucio no Ngai ni endete guthondeka kundu kuria angikora gwi kuritu na kunyitanite muno nikio rona thaa ici guikarite uguo andu ni marahoya Ngai no Ngai he mahoya tangicokia Ngai erinde guthondeka kindu kiana thondekwo gigathuka no Ngai ndarinde gutharia tondu no akiuragire ciana ici na Ngai ni athuire kurehe mucii muthogothanu muno tondu kwaneneha ari muthuri murata wakwa waikanitie tene makigia ngirikia mutumia mbere magire nake ciana 8 andu ana hau gabere ni magiagia twana ukigia thina muno na Ngai akenda Ngai no akuhariririe ga guconorithia miaka 20 yakinya akihikania no ria makiriganirwo nake na agithie na tondu ciana ititharagio athire akigia mutumia ungi makigia ciana 6 mutumia wake magicemania na uyu wa mbere makiendana muno uyu akimwira ni ngucoka gwakwa uyu acokire na ciana 9 nake ungi ari na 6 ni ngwenda unjire muturire wa muthuri ucio na ni atuitwo muhunjia muturire wake ohana atia ni murito muturire wa mundu ucio ngina gukua gwake akarikia mundu murituhire no ri mwandu ni magiage na break ya kwamba kuhorera mathikiriria atiriri mwathani we wonire tucamanie na maundu maya ri tugigakinya haha no hote guthondeka thamaki wa Ngai ndarikia na kiugo giki kuga ni thiri ukoragwo na ni thiri wenda kumenya ni thiri andu ni ahoi muno uthikire maini ukore andu aria maturaga irima-ini ukore mathina maria menamo mundu arauma kwihinga na kuhoya no agikinya muci akora nyumba ni hinge kuri murereteki urauma ugu agokira thaa 5 agokira thaa 6 akaigirira ranji hau akaria tondu muturire wake na muthingi wake twaritwo thina-ini ti kwirutaniria muno no ni thiri kwa Ngai Ngai wa mwarathime andu aya muno buzi amen tondu igukiria hau icio ni ciugo njega muno na cia bata na hindi ingi ni ukoraga ringi ni ithuĩ turaraniria nie nawe ugakorwo ni urahe uhoro tondu gukorwo ati ni ukuheana uhoro na andu urahe uhoro matire na muruki waguo matingionyitia uguo ni urabatara roho wa Ngai thiini waku nigetha ona ukuranagia atiri andu amenaguo ndaruta wira wa bure ona andu magikura no nyende kuria atiriri mundu agikura akiuma gethe munabii kana gethe ndungata ya Ngai ri roho waku ni ukoragwo wihaririirie wega that's it ngoro yaku ni ikoragwo itikitie mundu ucio wakora tondu mundu uri urakora ni wambite gukorwo ni umu taru kuri mundu wambirie kunyona gugu kuma hindi ria ndokire ni ngukwenda tucamanitie na andu aingi muno ndigukuhitha guku gwaku amihiriga mingi muno andu amwe makona wira muhuthu muno kwaraniria na kwira Ngai eke na gathi na ageka na ni kuri andu aritu muno tucamanagia nao wakora riu mundu na ni okire kuhoya thibitari no ni we arenda kwamba guthondeka urucio naguo ndungihotekeka mundu munyoteru uhoro wa Ngai amba guthikiriria mundu uria mukora yes tondu ona guthikiriria kwa ndagika 30 utingigiria murimo waku uthirire hau no thikiririe ndagika 20 ona we mugi wamukire kiria urabatara na ndakwira arutwo matiatuitwo gutega thamaki marikia gucitega meri uguo niguo thamaki wako hana ndamuruta kiwango giki gia gutega thamaki mutegage andu ndamutuma wira-ini mugatege andu kuri mundu wi haha arabatara tu oke tu acamanie na mundu wa Ngai eroro kaundu kanini kagirire uhoro wake wa maundu maria ekaga Ngai amwire ndirenda guthondeka maundu maku magie roho mathiage metwarite momenyeni tondu mabataro ti maiganu kuri mundu rathinika ni mawira make uria marituhite kuri mundu rathinika ni muciĩ wake kuri mundu rathinika ni mutungata wake uria urituhire kuri mundu rathinika ni ministry yake na ciana ciake no Ngai arauga heanaga uhoro na ngerekano wahetuka kigeranio kia ngerekano kiu kingi gia gatatu Ngai akoragwo igutua kiria ureriragiria gwika very true yes actually no mandiko macio ni arutwo moririe mwathani utuheaga uhoro na ngerekano niki hau kienda haugaga atiriri mwathani amerire atiriri ndimuheaga uhoro na ngerekano tondu nyona muri andu ogi nathikiriria ndio na ngerekano heanagwo ni andu heagwo andu ogi tondu ngia kunyita ngerekano uria rario ri ndumenyaga uria ngerekano yo irauga amen ndakena muno wake muno thank you Ngai akurathime na gwike wega na Ngai akuhe andu mena muruki
meguka no mena muruki wa horo uyu mwega nigetha riraheana uhoro ukiurekereria uguo mundu agathia gwatitie kwaso mene turahujia muno by the way thabari itu kwanza ni rucio ni kurite thabari itu riu ni kurite wa Kimotho ni ambiriria crusades na ona ngina kanitha na kanitha ciothe turamba kuhura haria 44 kwanza tukuhura crusade ya thikũ 3 hau kana 2 tugukorwo tukimuhe uhoro kamili o ikinya gwa ikinya kahora tondu gugu tutitirite that's it na no tukwenda tuteithanie na inyuĩ kana muteithanie na ithuĩ maũndũ marĩa mothe tugukorwo tugibatara kindu itangĩriganĩrwo muno ni kuheana namba ya mutungatĩri wa Kimotho niguo namba yaku ni 07 namba yaku ikoragwo 0721 132 438 ukaiturute wĩra wa Ngai na iyo niyo namba ya mutungatĩri wa Kimotho na mutikarigana mutungatĩri wa Kimotho ni ari ciana heaga irio na maundu marathi gutiga kuga tondu hĩndĩ ĩrĩa ũrathi kuona andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa ũkuĩte mũtu waku kana ũkuĩte mũrĩngĩti nĩ tondũ arĩa maraigua heho na mũrĩngĩti ũcio we nĩwe warutĩte nĩgetha mũtungatĩri aũtware harĩa wagĩrĩire kĩrathimo nĩwe gĩcokagĩrĩra arĩa mũkoretwo mũkĩhũra thimũ mũkĩũria wa Kimotho kũrĩa athiĩte wa Kimotho we kuo na rĩu twĩ kuo tũrĩ othe tũhana watetu na ndĩmere niĩ kwanza ndikũritũhia injiri yakwa ndigũtwarĩra andũ mĩtu ngũmatwarĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ one mũtu na kĩrĩa kĩngĩmũruta ũkombo-inĩ ende Ngai tondu thamaki wa Ngai naguo to wa kũhurunjũra ũguo atĩ nĩgetha andũ makwende ũmerehe kaũndũ wĩkaga niĩ ndirĩ ũndũ njĩkaga niĩ ngũhe andũ ũhoro wa Ngai ũhoro ũrĩa ũngĩkũra mũndũ ũkombo-inĩ tondu kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ mũkamenya ma nayo meo ĩmũrute ũkombo-inĩ niĩ ngĩmenyithia andũ aya ma amenye kũrĩa marĩrutaga mũtu na indo cia kũrĩha nyũmba ũndũ ũcio no ũmateithie makĩria gũkĩra kũmahe irio nĩ ũhoro wa ma Ngai witũ amũrathime mũno 0721132438 niyo namba ya mutungatĩri wa Kimotho 0723023684 niyo namba ya mitambo yandĩkĩo kĩigaga na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega asanteni